Itomboya rĩrĩ rĩa Lari Nyambarĩ rĩtiũĩkaine mũno na norĩo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Rũirũ na rĩrĩa rĩcokaga gũitĩrĩra maĩ marĩo ndemu-inĩ ya Rũirũ na gũcoka kũhe aikari a Nairobi na taũni ya Kiambu maĩ. Rũĩ rwa Rũirũ rũ drainĩte into Rũirũ Dam na ndigwĩciria andũ nĩ moĩ atĩ Rũirũ Dam ĩũnĩtwo nĩ Nairobi Water and Sewerage Company. Yes, na maĩ maitũ borehole ĩrĩa twĩnayo haha project ngwĩciria ĩhũthagĩra the same same water table with this swamp. Matongoretio nĩ athomi arĩa maumĩte itũũra-inĩ rĩrĩ marauga arĩa mariganĩtie na itomboya rĩrĩ nĩ marĩingĩrĩire na kũhũthĩra maĩ marĩo kũrĩma ũrĩmi ũrĩa ũtangĩbacĩrĩrwo waya gũthũkia na kũhukia itindiĩ rĩrĩ. Lari nĩ food basket ya Mombatha ya Malindi tondũ ona harĩa Nyambarĩ ũngĩthiĩ ta ũmũthĩ nĩ hakoragwo na thoko ya irio iria cithiaga Malindi. Naguo Thursday tũkoragwo na thoko ya irio iria cithiaga Mombatha. Koguo tũngĩanjia gũthũkia rĩera ritũ na maĩ maitũ nĩ kuga ona acio me Mombatha irio matirĩonaga. Rĩu mehotorete gũthomithia andũ a itũũra rĩrĩ njĩra nginyanĩru cia kĩrĩu cia kũrĩma matekũhũthĩra ndawa na njĩra ingĩ iria itegũtũma itomboya rĩrĩ kũniara. No twende handũ ha twĩcirie ũrĩa tũgũthũkia, twĩcirie ũrĩa tũkũ preserve maĩ maitũ, tũ preserve itomboya citũ nĩgetha maĩ maya ona no tũhũthĩre gũkũria irio. Lari nĩ along the food belt ya Kiambu. Oho makĩũria thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũruta watho wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ gũtemwo na kwaga kũhandwo rĩngĩ hakuhĩ na ihumo cia maĩ marĩ na mwĩhoko wa gũthaitĩra itomboya rĩrĩ. Water Resources Authority ĩrĩa ĩretagwo mbere Water Resources Management Authority onao nĩ maiga nĩ maratũma andũ gũkũ tondũ nao mena wĩra wa kũruta tondũ kũ protect wetlands nĩ wĩra wao. Koguo macio nĩ makinya marĩa tũkinyĩte ma kũhũthĩra ma kĩwatho. Hamwe na kũrĩma kũrĩ angĩ nao makĩte na gũkuhĩrĩria mũno ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona ithima ingĩ iria menjete cia gũtega maĩ maya nĩmo mangĩũmia kĩhumo gĩkĩ gĩa bata. Tondũ ona ũngĩthiũrũrũka nĩ ũkuona gũtirĩ andũ makĩte thĩinĩ wa itomboya no makĩte hũgũrũrũ-inĩ, of which nĩ ũronire hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mbura tũrarĩ na thĩna wa gũkorwo na mĩciĩ ĩmwe ĩgĩtwarwo nĩ maĩ. Tondũ handũ hanagĩa itomboya ona kũngĩgaikara no rĩga kĩrĩa damu ĩyo no ĩgacoka tondũ nĩ maĩ natural. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Lari Nyambarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wethe rĩrĩ, rĩu wethe.